Itu ria kihano rithite na mbere na kugumira muingi wa hudi wa dini ya Kabatini gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru thutha wa andu angi atatu gukua utuku wa gukia umuthi. Atatu aya ari hamwe na mutumia muritu no uri uramukagirwo rigitani thibitari-ini wa Naikuru na uri ukurikanite ta Eunice Nyambura. Mushini kwa mwena wa Nyathuna oro guku Kabatini kihana kigiriko ni cigumire andu a nyumba yake muingi na arata makenyitanira kwambika mihango ya kuhurukia Nyambura na uria kurigana na andu a family yake akoretwo akinywa njohi gukira githimi. Twina ruo ruingi muno kuona ciocio nyingi no twecire titarenge hihi njohi ingithira ri tata no athiagarurire no nona no njohi yacoka kumumania riu twina ruo ruingi muno ni undu wa ciana ici gukorwo ciana ici ri cina thina muingi muno reke tuge tu cina thina muingi muno tondu no gicirora ri ni urona ni ciana itari na miikarire miega. Nyambura na uria kuringana na family yake arari muritu na nda ya ukuru wa mieri 6 akuite hamwe na mundurume marerikana manari na ndugu yake wendo mwena wa hudi family yake riu igicaka ya murigo uria nyina atigirwo wa ureri wa ciana 3. Tata ni ingirire kwa njohi na ti hindi yarutia njohi tuturite tumugiritie ku kwa njohi tuturite tucemaniti twita nyumba ya guku tukariririo horo wa njohi akagirwo thiko igiri agacoka guku mihango ya mathiko igithii na mbere mucini uyu kiagago gia thina wa mwiri no githite na mbere na kugumira aria manyuire njohi ino kuria turatungana na Joseph Kimondo kabini ya wonjuri ya hudi akiguthukio thibitari thutha wa maitho make kwanjia gute hinya wa kuona. Mimi ni kuona tu sioni kwa macho yani kuona kwangu naona kama mita 2 lakini sura yenyewe sioni kama sasa wewe sura naona tu kifaa lakini sitofauti ni nani. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru andu 15 nio marerikana kunywa njohi ino kuria nao marikitie gukua guku eri magithii na mbere na kwamukirwo rigitani thibitari-ini wa Naikuru mihango ya gwethana na acio angi 5 ikiambikwo. Ni wa Ngunjiri manyitane meheria no korwo ni thigari cia guku marehe angeru undu mangihota kurua nao tondu thigari ici njeru cioka ri matingihota gwitia hongo tondu na riu matioaine. Ni kuitumurite ndereti hiu na kurotanira njara uria wari mwikirigiti wa ruhonge rwa Nakada John Mututho akioroto tongoria wa ugitiri bururi-ini hari ukinyaniria wa mawatho ma kuhitana na njohi cia ibango guku family ya aria moritwo ni endwa ao magiukirira honge cia ugitiri hari kunira ritho biacara ino. Matiangi akawikara harafire yake na nare matene gwikira kiara ndagire shonda thondekire kumugia hindi iyo Saitoti ni aremirwo Gaitheri ni aremirwo na Olena kuni aremirwo na tondu Saitoti na Gaitheri mekore kenerori ni marona megukuthi na ndigana marakwa na ni marona ni horo wa ma. Mwena-ini wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augite ihinda ni ithiru ria kuruta mikana kuri endia a njohi ici. Kutoa warning hapana. Itafika sasa tuseme tuvae gumboots twende kwa watu ambao wanapika hivi tupambane nao directly because that is the only language they will understand. Girifotera Kameme TV kuma Kabatini gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ritwa ria Kwana wa Ng'ombe wa Maina.